Asante, please be seated. Tafadhali tuketi. Rafiki yangu Bishop J.J. Gitahi, your wife, your pastors and the congregation of Priesthood Fellowship Church, I'm happy and delighted to be in the house of sacrifices. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana kupata nafasi kuja ibada hapa kanisani na tumefurahia sana, and we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwarathimwo muno na twakena muno guikarania na inyuĩ gĩthomo na mũngĩtwĩtĩkĩria nĩ tũrĩũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we will come in better times. Na sisi si ile tumekuja ndio na sisi tuko na matatizo. So gaino wa mahinda mothe na juge Bishop nĩ twakena muno nĩ gĩthomo na ciugo ciaku nĩ cia tũhutia ngoro citũ na watũnyitia mburĩki cia ngoro tũrĩegega gũkĩrora tuma tũgĩũka. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ndĩraugire tũkire na ndinauga tũkire tondũ tũrĩ iguoya. Mũgĩkũyũ augaga harĩa rũkirĩire rĩ nĩho rũrĩ kĩ? Na Mũgĩkũyũ ndarĩ mũndũ mũkĩgu. O Mũgĩkũyũ ũcio agacoka akauga mũkungi akorire ũ? Aigua mũthuri ũngĩ auga harĩa auga no ithuĩ twarĩ kuo. Ithuĩ tũtirĩ akĩgu, nĩ thayũ twendete tondũ indo iria nyingĩ ciĩ bũrũri ũyũ nĩ citũ, na bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ tũtarĩ, na niĩ ndĩ mũtongoria no nginya ngorwo ndĩ mũndũ responsible. Gũtirĩ hĩndĩ ndingĩenda kũruta mwerekera kana mĩario ĩngĩkĩra andũ aitũ hatĩka-inĩ. Ngwenda andũ aitũ maikare na thayũ kũrĩa guothe marĩ. Andũ arĩa marĩ Mombatha maikare na thayũ, arĩa marĩ Eldoret maikare na thayũ, arĩa marĩ Londiani maikare na thayũ, arĩa marĩ Loitoktok kũu kwa Parashina maikare na thayũ. Mathũkũme tondũ mathire gũcaria wariĩ na gũcaria indo, na indo itingĩmathwo kwĩna ngũĩ. Koguo nĩ interest itũ ta nyũmba hĩndĩ ciothe bũrũri ũyũ ũkoragwo wĩna thayũ, na bũrũri ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngũĩ kana ngahĩha atĩ tondũ Rigathi wa Gachagua ndarĩ gĩtĩ-inĩ. No nginya twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ na ciana citũ na ciana ciao na bũrũri ũyũ witũ. Ithuĩ tũthuranaga na nĩ tũkoragwo na uge mũnene mũno ithurano-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũigana, ũrĩa Ngai atũmbire na ũingĩ witũ. Kwenda ciana ici cia Gen Z ciothe mũciĩre cioe kĩbandĩ. Nĩ mũgũciĩra cioe kĩ? Na kura nĩ continuous exercise. Harĩa obici ya IBC ya consistency arĩa matoete kura mũthiĩ na mbere na kuoya kura, tondũ kura nĩyo ngoi itũ ta nyũmba, na twaheirwo ũingĩ nĩ Ngai o ũguo burĩ agĩtũiguĩra tha, na nĩ ũndũ wa tha ciake no kĩo nginya wathiĩ kamĩtĩ no ithuĩ aingĩ katiguo wathiĩ mocarĩ no ithuĩ kĩ
woka makanitha-inĩ no ithuĩ kĩ koguo tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia atũkire nĩ ndĩrakena mũno ndaigua nĩ mũraranĩria mũkirĩte gũtirĩ andũ makirĩte nĩ kwanĩrĩra mataranĩrĩra no mĩario no ĩrathiĩ na mbere na kĩ gũthiĩ na mbere na kwaria kwaranĩria na ũrĩa wothe mũraria nĩ ndĩraigua na ũrĩa mũraria nĩ ũrangenia tũrohĩgire kana tũtinohĩga tũrĩ ogĩ kana tũtirĩ ogĩ tũrohĩgire mũno na nĩ tũrĩikaraga tũkĩmenyagĩrĩra tũgĩthura arata na ũrĩa tũrĩikaranagia nao na mũno rĩngĩ yuraga ĩkĩaga gũtirĩ mũndũ tũgetĩkia ithuĩ tũrĩtĩkagia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ nĩ tũrekunyire kĩ atĩ rĩngĩ yuraga ĩkĩaga tũrĩtĩkagia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ aya angĩ tũrĩikaranagia nao ũrĩa maikarĩte kono mũmũnyitĩrĩre nĩgetha arũgame mũkamũnyitĩrĩra kei twendane no nĩ ndĩrakena tondũ andũ aya kawaida aya maihũire gũka kanitha ũyũ othe nĩ ega mendanĩte tũronire kĩũndũ kĩratũmakia atĩ andũ mangĩona mbeca no mendie nginya nyina wao a senior citizen who came to see me, I will not say her name, she told me, looking at our people, they can even sell their mother if the price is right. And wasio the nemoi nemuramo nire. Mwandike handu takabukuini kana kairia. No gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ over and above ũhoro wa ũkunyanĩri nyũmba ĩno itũ ũtũraga guo nginya hĩndĩ ya twarogera wĩyathi kũrĩ andũ mendagia arĩa angĩ kwĩ mũthũngũ no mũnyaka witũ andũ acio akunyanĩri harĩ andũ 1,000 makoragwo marĩ erĩ na koguo rĩ hĩndĩ ciothe no tũhotanaga koguo atongoria arĩa maronanirie nĩ mendete nyũmba ĩno itũ taya twĩnao haha mũmanyitĩrĩre na mũmatĩrĩre na mahoya ithuĩ tũramenirwo nĩ kwaria ndeto cia ma no ithuĩ tũkauga twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndeto cia ma nĩcio itũraga na nginya kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte the truth shall set you free. Maũndũ maingĩ mũno twereire mama mboga kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ mũgwetaga mũndũ wa boda kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu rĩ niĩ ndĩrakenire mũno nĩ igoti kuuga atĩrĩrĩ thitango ĩmwe ndĩrareheirwo senate nĩ atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ areganĩte na president na akaregana na thirikari tondũ arauga andũ matigatharĩrio thirikari yugĩte matharĩrio na Rigathi wa Gachagua arauga andũ acio matanatharĩrio rĩ mambe maheo compensation ngiuga ĩyo thitango ndĩretĩkĩra ĩyo ndigũkana tondũ nĩ ũhoro wa ma kamwendaga ngane ngiuga ithuĩ president William Ruto na niĩ twerire andũ gũtirĩ hĩndĩ magatharĩrio matarĩ haha gũthiĩ tuoya thirikari rĩu rĩrĩa thirikari ĩrĩa twaheirwo yaugire andũ matharĩrio rĩ ngĩrwo nũgamĩrĩre ũhoro ũcio rĩ ngĩremwo ngiuga nĩ ndaremwo tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kĩhoto na mũndũ wa kwaria ndeto cia ma
niĩ ngũthiĩ gũtharĩria andũ acio ndĩmere atĩa, na nĩ ndahingũrire kanua ngĩmera tũtikamatharĩria. Rĩu ndĩraiguire igoti nĩ rĩraugire andũ acio maheo mbeca ciao, which means thitango ĩyo nĩrakĩgũire, tondũ ũrĩa ndĩraugaga no igoti rĩrekire atĩa. Thitango ĩngĩ Rigathi wa Gachagua nĩ araingĩrĩra wĩra wa thirikari ya Nairobi kuga andũ matikaingatwo marigiti, tondũ nĩkuo matũraga arĩ handũ herũ tambĩte kũmwĩka counseling na wambe waranĩrie nake, ũgĩtuĩka macio ningĩ nĩ mahĩtia. Mahĩtia mangĩ nĩ aingĩrĩire wĩra wa kaunti kuga njohi njũragani hũranwo nayo na ndawa cia kũrebia, ĩyo ningĩ yarĩ thitango. Rĩu warora thitango iria mwana ũyũ wanyu athitangĩirwo rĩ, nĩ kũrũgama na andũ na kũrũgama na kĩhoto. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ thĩna, andũ nĩ mathiĩ na mbere marute wĩra, no kĩhoto kĩa andũ kĩmenyererwo, na kĩrĩa werĩire andũ ũhingie. Na andũ acio gũtirĩ kũndũ mathiĩte marĩ o kũndũ kũrĩkũ, koguo no ũkamakora, na gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Rĩu andũ makĩrwo atĩ nĩ akĩriganĩro ĩ, ngoria kana nĩ Agĩkũyũ arĩa njũĩ kana nĩ angĩ. Maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ ekirwo nĩ Mũthũngũ ndarĩ ariganĩrwo, marĩa ekirwo nĩ Moi mĩaka 24 ndarĩ eka atĩa. No maya makũriganĩra kweri? Inyuĩ mũkire, na nĩ ndĩraugire piũ ngĩigua ndũngĩhota gũkira rĩ, ndũine. If you cannot contain yourself, express yourself in song and dance. And that's who we are as a people. So I want to say ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Na kahinda no wao gĩkinya nĩ gũkĩmwĩra nĩ ndĩraria na andũ aingĩ mũno, ndĩraria na mabishopu, ndĩraria na mapasta, ndĩraria na andũ a biacara, ndĩraria na professionals, nĩ tũracira na cira nĩ ũrathiĩ wega. Kahinda gakinya nĩ tũkũmwĩra twacira tuona ũũ na ithuĩ mũtũrĩra muona, nĩgetha twĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha rĩngĩ iurage kĩaga tũtikae gwĩkora irima rĩrĩa tũrĩ. Hau nĩ hega, nĩ mũkũhe kahinda thiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria, tondũ cira wa nyũmba ĩno itũ ndũkwenda kũhanyũkio ta mũithikiri wa kũiywo, kwenda kũcirwo kahora, nĩgetha rĩngĩ ona makanitha nĩ ndĩraigua mũkiuga kwĩ handũ mwehĩngĩcire, ona inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũcira, nĩgetha mũthenya ũngĩ mũtigekore handũ harĩkũ. To niĩ nyiki ndĩracira, nĩ andũ aingĩ maracira, nĩ andũ aingĩ mũno mareyũria ciũria haha. Koguo niĩ njuge nĩ ndakena mũno, mũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega na Ngai nĩ atwendete, na nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwaina, nĩ roho ũrĩa wĩ kanitha ũyũ. We are very, very, very grateful. Atongoria